Kaunti-ini ya Laikipia ni kwa Atongoria mauma thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mwanya gĩa kũhe atwarithia bodaboda maromo atwarithia wa nduthi na kĩrĩa kĩgarũrũkire na gĩatuĩka kĩharo gĩa kĩũteti. Minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri, Senator wa kaunti ya Laikipia John Kinyua, mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Kate wa Rũgũrũ gatagatĩ kangĩ nĩ ũmwe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, othe makĩrũgama na mwario ũmwe wa kũregana na ritana oriothe rĩa gũtabanio kwa mogaruruku ma gigatiba. Referendum ya turenda nirehe mbeca mũrũkũ. Iyo nĩyo referendum ya mwananchi. Akorwo cira nĩ ũracirwo rĩ, cira witũ ta nyũmba wa cirwo atĩa. Gatiba ĩrandĩkwo rĩ, maũndũ maitũ mandĩkĩtwo marĩkũ thĩinĩ wa gatiba ĩyo. Nĩtwĩrĩtwo atĩ mbeca ireanagwo na ũingĩ wa andũ. Nĩtwĩrĩtwo andũ marĩkoragwo na representation na ũrĩa maigana. Mt.Kenya lazima tujipange ama tupangwe. Kũringana na Kĩũnjũri, matirĩ na ihinda rĩa gũteanga na maũndũ mataraguna mũingĩ, kũrĩhĩtĩte kũng'ethanĩra mendekithio mothe mataratarĩria mũingĩ harĩa gũteithĩkĩra. No tigo tuĩka ithuĩ raitũ no gũtuĩra ng'ombe, twĩ Laikipia, twĩ Mũrang'a, twĩ Kiambu, no mĩkamo ĩragucĩrio kũrĩa Turukana. Nĩkuo ng'ombe ĩrakamirwo. Ũcio ũhoro wambe wĩke atĩa? Ũthire. Na mũndũ ũngĩiganania ũhoro ũcio no gatiba icio mũrauga ũhoro wacio. Ireo atwambe twĩrwo atĩrĩrĩ, ng'ombe kũrĩa ĩratuĩrwo nĩkuo ĩrakamirwo. Mĩario yao yũkĩte rĩrĩ, maitho mothe marorereirio kamĩtĩ-inĩ ya BBI kuona mendekithia marĩa megũkorwo magĩtemania mweri ũyũ ũtanathira, makiuga matigate marĩgu kana gwĩtigĩra gũkũmithia riboti ĩno angĩkorwo ndĩgakorwo ĩkĩmũrĩka Wanjikũ. Kuna hii mambo ya BBI, kuna hii punguza mzigo, kuna hii ingine inaitwa ugatuzi. Sisi tumeamua ikikuja ni BBI tunasoma, ikikuja ni ugatuzi tunasoma, ikikuja ni punguza mzigo tunasoma. Andũ aitũ ithuĩ tũgaikia kura kĩrĩa gĩgũteithia andũ a gũkũ gwitũ matũũra-inĩ. Nayo ndeto ĩgiĩ ũteti wa mwaka wa 2022 maugire magatigĩra Mwangi Kĩũnjũri arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũgacagũrwo ta mũnini wa ũrĩa ũkarirũkia bendera ya gĩturwa kĩa president, kũrĩa ningĩ morĩtie mũingĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri wĩtĩkĩre kũnyitana nĩguo ndũkanaharaganio na njũgũ memwe ta itarĩ ndundu. Hizi tunawaambia Kĩũnjũri, watu wakikuwa mikahawa Nairobi, kuja Ganoine, kuja Moroko, kuja salama. Baraka zinatoka hapa. Ukiwekelewa mikono na hii raia, hakuna mtu atakuzuilia. Ndereti ya referendum ũndũ ũmwe na ũteti wa mwaka wa 2022 ni maũndũ makoretwo magĩkũnjũrwo kahora, o mũteti akĩgeria kwĩhithania harĩa angĩhota kwĩyakĩra na kũgunĩka kĩũteti. Na muona waziri wa kilimo Mheshimiwa Mwangi Kĩũnjũri tayari kaingia, karibu sana.